Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Ngai witu akurathime muno na gwike wega, na ni wega ni tondu ni njui Ngai ni atinda kumenyereire, na Ngai ni agutindia na thayu na gikeno giake, ni tondu nani ni atinda amenyereire, na ndatinda na wega na utugi wa Ngai, na ndatinda ndihokete Ngai, ni tondu Ngai uyu ndacenjagia ona kana akagaruruka. Twi hamwe nawe urutani-ini uyu wa hwaini, mahoya ma hwaini na Bishop John Githiri, na twi hamwe nigetha tumathie kiugo kia Ngai na tuthaithe Ngai, ni tondu ni tumufatie muno, ni tumufatarite muno, ni turafatara kuona hinya wake, unene wake, ni turafatara kuona uhotani wake iguru ria maundu mothe maria maturigiceirie. We karibu sana aria mari mwena-ini wakwa wa Facebook fan page na aria mari mwena-ini wa YouTube. Inyuothe Ngai amurathime na mwike wega, muri athuri, muri atumia, muri anake na muri iritu, ona muri ciana cia ngenge. Ngai amurathime muno na atuike wa kumuhotanira maundu-ini mothe, na tha cia Ngai rokorwo iri iguru rianyu, no tugi wa Ngai ukorwo uri iguru rianyu. Ndira tuingire uhoro-ini wa mahoya nigetha twambiririe utungata wa muthenya wa umuthi, na ndirakeneire Ngai muno ira ni tondu andu ni marakihoithirie, na andu marathirwo ni guoya, na andu marakinjira itumi, na ni itumi valid, ni undu fiu fiu rathikiririo kona mundu ucio fiu hari ari ndangihota gwika undu, na no wega tugakigoca Ngai. Nawe riria wona chance ya gwika undu ucio wike to takawika rucio, tondu ni njui maundu no maingi maria makoragwo marigiceirie andu na maria andu makoragwo mari namo. Tukwamba kuingira rwimbo-ini rumwe, mwathani gwetha ndikahoto ni ngoma rugendo-ini. Wona twaingira rwimbo-ini ruu rumwe, tuingire mahoya-ini. Namba itu ya mahoya ni 0799 211 211. Rwarika witikire gukorwo ukihoithia, witikire gukorwo ugituthaithanirira, na witikire gukorwo ukiririkania Ngai mabataro maria turi namo, na ndiretikia Ngai witu ni ekuhotana. Karibu sana. Mwathani gwetha ndikahoto, ndigoma rugendo-ini, ndirwa ng'aragu na nyota. Mwathani nduthaitire giona thina na magerio, Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani, njirigiriire muoyo. Inegerete mukuri ajike ure kwenda wakwa mwaririria, tukandigethire na nigukorwo ndio muthini ngoro yakwa thiini. Nigenaga muno muno nikujiuria uragocwo urokugio, ndeire ikwendete muhonokia Jesu witu, niagoka na mumenye tondu ti muru wa ndamwa igagia ciĩranĩro. Saitani arotwo ucukani uri itho, nigetha tuthie rugendo tugikinye Sayuni, gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake Saitani na andũ ake
aikia mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe akũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Amen. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, rũgendo rwa ng'aragu na nyota. Ngai witũ nĩ egũtũthaitĩra, Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, Ngai witũ nĩ egũtũrũĩrĩra, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene. Nĩ njũĩ nĩ ũreharĩria kũhora thimo nĩgetha tũhoe, no tũhoithio tũtware mbere ya Ngai nĩgetha tũkorwo tũgĩthaitha Ngai na tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe. Wĩ ũrĩ mwena-inĩ wa Facebook, wĩ ũrĩ mwena-inĩ wa fan page, wĩ ũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, na Bishop John Githire, Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũkĩingĩra ũrutani-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwĩtĩkia nĩ ũgũtega matũ maku wega, nĩ ũgũthikĩrĩria wega, na nĩ ũkũnyita maũndũ maingĩ marĩa tũkwaria na marĩa tũkuga, nĩ tondũ gĩkĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya iria tũragerera ya gũtũma andũ a Ngai matige gwĩcokia, mataũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo, mahithũrĩrio hitho iria ciothe irĩ kuo, nĩgetha mamenye Ngai ũrĩa atariĩ na ũrĩa Ngai ahana, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ wa Mwathani, na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ watinda ũmenyereire uge wa Ngai, na nĩ wega kũmenyerera nginya maathani ma Ngai. Na ngwĩra rĩngĩ wĩ karibu sana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, mũkĩnyitanĩra na niĩ Bishop John Githire, honokete na nyendete Jesu Kristo, na gũtua matua mega na marumu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mũgambo wa Ngai mahinda marĩa wakinya matũ-inĩ ma mũndũ nĩ gũtũmana ũkoragwo ũgĩtũmana, kana nĩ kwaria ũkoragwo ũkĩaria nĩgetha we ũcenjie na ũgarũrũke na ũikare ta ũrĩa Ngai witũ arenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Mĩgambo nĩ mĩingĩ ta rĩu ĩrĩa ĩrĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ũkaigua ĩyo nĩ mĩgambo yerekerio kũrĩ mũnene mũna, ĩyo nĩ mĩgambo yerekerio kũrĩ mũnene mũna, no nĩ tũbatiĩ nĩ kũmenyerera mũno tũtikae kwĩrumĩrwo na tũtikae kwĩhũrĩrwo iboko, tondũ nĩ tuonete mĩario mĩingĩ mũno ĩkĩario, mĩario ĩtaragocithia Ngai, mĩario ĩtarakenia Ngai, na nĩkĩo ndamũthomithirie ngĩmũhe ũhoro wa thama, ngĩmwĩra ũhoro wa thimo, ngĩmũhe ũhoro wa thimo 15, ngĩmwĩra ũhoro wa icokia ihoreru. Andũ ona marakarania, andũ ona mokanĩrĩra, reke andũ magĩe na icokia ihoreru, na tondũ ũteti na kũhũhania gũtirĩ hĩndĩ ithiraga, andũ nĩ mahũhanie metigĩrĩte Ngai na mamenyete Ngai na moimĩranĩtie ngoro na Ngai, na ona makĩhũhanagia na makĩranaga ũrĩa mekwĩrana, nĩ maririkane no kũrĩ ciana iramathikĩrĩria, nĩ kũrĩ ciana imarorete, nĩ kũrĩ ciana imategeire matũ, ũguo atumia makĩaria nĩ mamenye onao nĩ marigithathĩte, na gũkĩrigithatha gũgagĩkorwo marigithathi maku magagĩkorwo marĩ hau, ciana ciaku nĩ irigithathĩte. Ũguo kĩaria mĩario yothe ũraria, nĩ wega Ngai agũtongorie rũrĩmĩ-inĩ rwaku, na Ngai agũteithie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ rũrĩmĩ rũhana gacinga na gacinaga thĩ yothe gathira. Na mũini wa rwĩmbo nĩguo aratũinĩirie, aratwĩra atĩ rũrĩmĩ nĩ ta gacinga
gacinaga thĩ ĩno yothe ĩgathira. Ũguo nĩ wega kũmenyerera wĩ harĩa ũrĩ, position-inĩ ĩrĩa yothe ũrĩ, nĩ wega kũmenyerera rũrĩmĩ rwaku, na nĩ wega kũmenyerera mĩario ĩrĩa ũngĩaria ĩ ya gũcina, tondũ no ĩcine, na ũmenyere mũno ndũkae kwaria mĩario ya kũharagania, mĩario ya kũhurunja, mĩario ya kũhũrithania, tondũ bũrũri ũyũ biũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, wĩ moko-inĩ ma Ngai, na tũhetwo nĩ Ngai guo, na Ngai nĩoĩ twĩ ndũrĩrĩ nyingĩ, na tũtigage kuona arĩa angĩ tarĩ o ndũrĩrĩ, ona ithuĩ tũtaragwo ta ndũrĩrĩ, makĩaria na kũrĩa kwao moigaga Gĩkũyũ no ndũrĩrĩ, tũkĩaria na kũrĩa kũngĩ tugaga no ndũrĩrĩ, ithuothe tũrĩ ndũrĩrĩ iria ciĩhokeirwo nĩ Ngai bũrũri ũyũ wa Kenya, na gũtirĩ mũndũ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ, andũ othe me guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwene hinya, na andũ othe mena ũtugi wa Ngai. Na rĩngĩ nĩ tũkwaragia hanini na ndungata ya Ngai Reverend Rachel, tukirora maũndũ marĩa marĩ kuo, tuona nĩ tũbatiĩ kũhoya mũno andũ a Ngai, na nĩ tũbatiĩ gũthaitha Ngai mũno, ona tũhoere tu ngoro ya mũthamaki witũ, tondũ ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩwe mũthamaki, na nĩwe wĩho, nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ ndagĩka-inĩ ona ithaa rĩrĩ, nĩwe wĩ wabici, na ta mũtungatĩri kana ta mũthĩnjĩri Ngai rĩ, ũbatiĩ kũhoera ngoro ya mũthamaki, ũbatiĩ kũhoera meciria ma mũthamaki, ũbatiĩ kũneana ũtũũro wa mũthamaki moko-inĩ ma Ngai, no ti kũrũa na ũthamaki ũrĩa wĩ wabici. Maandĩko moigĩte ũhoyagĩre mũthamaki, ũmũnyitagĩrĩre, ũnyitĩrĩre andũ arĩa othe me mawabici, ũnyitĩrĩre andũ arĩa othe marĩ igũrũ rĩaku, manyitĩrĩre na mahoya, tondũ ngoro ĩno ririkane, ĩno yũkagĩrĩrwo rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, nĩ ngoro ya mũthuri wa mũndũ, nĩ ngoro ya ithe wa mũndũ, ona arĩ ithe wa rũrĩrĩ, kana ona arĩa makĩrĩ mawabici-inĩ ta deputy president, nĩ aciari, nĩ ithe wa mũndũ, nĩ baba wa mũndũ. Ngoro icio ciothe nĩ imenyererwo, ona tũkĩario na tũkĩmarũĩrĩra. No ũririkane he handũ Paulo oririe andũ maurire kaĩ Paulo akĩrĩ u na kaĩ Apolo akĩrĩ u. Tũmenyerere mũno nĩ tondũ wa ciana citũ tu, mĩario mĩritũ, irumi nditũ itiratũteithia, ndagĩka-inĩ ĩno itiratũteithia, na kĩrĩa tũrarũĩra gĩ kũraihu ona gĩtikinyĩte, na no gũciarwo Ngai tondũ nĩ wa ciama, no gũciarwo mwana ũmũthĩ na ikarĩre gĩtĩ rũciũ. Githĩ tũtionaga andũ maikaragĩra ũthamaki-inĩ kana gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki mena mĩaka 7 kũringana na kĩrĩkanĩro, no kaigua mwanake ũcio athanire mĩaka 25. So ũguo rekei twĩhoke Ngai na tweterere Ngai, na ithuĩ ta arĩithi nĩ tũtigei gũkorwo na ubaguzi, tukorwo atĩ kwĩna mwena ũmwe tũrenderera ũrĩa ũngĩ tũtarenderera. Rekei tũkorwo twĩ neutral ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na nĩgetha andũ aya matikae gũtũhũthĩra ũru, matikae kũnyitũkia meciria ma kanitha, tondũ kanitha ũngĩninĩrwo ũteti-inĩ, wĩra wa Ngai nĩ wa thaha, na kanitha ũngĩrũgamia ta kanitha, ũteti ũbatiĩ kũhoya kĩrĩra kanitha-inĩ. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na tũigino mĩgambo yothe ĩngĩthũkia ngoro citũ, tũigino mĩgambo yothe ĩngĩthũkia meciria maitũ, na mĩgambo yothe ĩngĩrehe thĩna thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, kana ĩngĩrehe njatũkano thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ kana rũrĩa rũngĩ, rekei mĩgambo yothe tũmĩigino na tũtue ti tondũ tũtimĩiguĩte, na arĩa maramĩaria nĩo mamĩũĩ, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ mwena wa Ngai mũtũũra muoyo. Andũ a Ngai ti gũtigithũkania matigithũkanagia, andũ a Ngai nĩ gũcokereria macokagĩrĩria, andũ a Ngai nĩ kũnyitithania manyitithanagia, no ti gũtuĩka andũ a kũhurunja. No ithuĩ nĩ tũtuĩkĩte a kũhurunja nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũnyua, ona nĩ tondũ wa gũkĩenda maica ma gũgĩikara wega. Ngai arotũteithia mũno na Ngai amũrathime, na no ndĩraria ũguo njetereire kũigua thimũ yaku 0799211211, na nĩgetha tũtware mbere ya Ngai ũtũhoithie, tũkĩmenyaga na ũkĩmenyaga we wamũrĩtwo nĩ Ngai wĩ wa gũcokanĩrĩria, na wamũrĩtwo nĩ Ngai ũtarĩ wa kũhurunja. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Mathayo 5, na nĩ tũthomeirwo maandĩko macio nĩ Reverend Rachel thĩinĩ wa Mathayo 5, iroiga atĩrĩrĩ, tũthome hanini o tũgĩthiaga na mbere. Mathayo 5, ngwĩciria nĩ ũkũhumburia hamwe nani. Mathayo 5, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ gũkenarĩ nĩ arĩa marĩ na kĩeha, nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha. Kamũra-inĩ ga 5 twathoma kamũra-inĩ ga 4, gũkenarĩ nĩ arĩa ahoreri, nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Ũngĩkorwo wĩ mũhoreri no ũhote kũgaya thĩ. Gũkenarĩ nĩ arĩa mahũthagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makamanyotera, nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. Gũkenarĩ nĩ arĩa maiguagĩra andũ tha, nĩ gũkorwo nĩ makaiguĩrwo tha. Iguĩrai njiarwa cianyu tha,
iguĩra ciana iria ciĩ thutha tha na mũiguĩre andũ arĩa maramũthikĩrĩria tha, nĩ tondũ no nginya tha ikorwo ho, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Gũkena-rĩ nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Ũhoro wa andũ gũkorwo magĩcirania ũru, makorwo magĩcirania meciria mathũku, gũthugunda maũndũ ma waganu na ngoro ici, maandĩko maratwĩra gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Ũngĩona mũndũ ũreciria ũru ngoro ũkamenya ndarĩ na mũbango wa gũkona Ngai, ona ndoĩ Ngai, ona ndarĩ amũigua, ona ndarĩ amuona. So ũguo nĩ tondũ ngoro yaku yũmbĩtwo ya gwĩciragia maũndũ mega, ya gũthugundaga maũndũ mega, reke ĩkorwo ĩ ngoro ya gũkenia Ngai, na ĩkorwo ĩ ngoro ya gũtungata Ngai. Kamũrĩni ga kenda nĩho ngwendaga tũkinye, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia. Atĩ gũkena-rĩ nĩ ateithũrani nĩ ũndũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩ wĩra wa kanitha gũteithũrana, nĩ ihinda rĩa kanitha kũhoera atongoria arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ, nĩ ihinda rĩa kanitha kũnyitĩrĩra bũrũri na mahoya, nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai gũkĩra na makorwo marĩ ateithũrani. Na tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ mateithũrana magetagwo ariũ a Ngai. Ũguo mũteithũrani wothe wa mbara nĩ agetagwo mũriũ wa Ngai. Nake mũhũrithania, nake mũrumani, nake mũndũ mwendi kũgerera ngero, nake mũndũ mwendi kũragana, maũndũ macio mothe githĩ Ngai witũ ndakiregete. Ithe ndũkĩhana ta mũrũ wa mũragani. Ũguo nĩ wega mũno kũmenyerera rũrĩmĩ rwaku, na nĩ wega mũno rũrĩmĩ rwaku rũkorwo nĩ rwa gũcokanĩrĩria no ti rwa kũhurunja, rũkorwo nĩ rwa gũtirĩrĩra no rũtigakorwo rwĩ rwa kũharagania, tondũ bũrũri ũyũ wĩna andũ aingĩ mũno, na wĩna andũ arĩa Ngai akĩigĩte kuo marĩ ageni, nĩ aitũme bũrũri-inĩ ũyũ, tondũ maandĩko nĩ makiugĩte ndũkanagĩke mũgeni ũru na ndũkanahĩtithie mũgeni njĩra. Nĩ kũrĩ arĩa tũgĩciarĩtwo gũkũ na ndarora ngona tũtirĩ na mũbango wa kuma gũkũ narua, no twende thayũ, no twende gĩkeno, no twende ũiguano wa mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Atĩ ona ingiuma haha nduĩke nĩ ngũthiĩ mwena wa itherero kana mwena wa ithũĩro kana mwena wa irathĩro, mĩena yothe na yumagara ũguo. Ingĩtuĩka nĩ ngumagara, ngoimagara na thayũ, ngoimagara na gĩkeno, na ngaimagara ngĩmenyaga ndathiĩ kwa my sisters acio angĩ, ndathiĩ kwa my brothers acio angĩ, nĩ tondũ nĩ harĩ na kĩndũ gĩtagwo gĩtĩo na kũiguanĩra tha, na nĩ harĩ na ũteithũrani, na nĩ harĩ na maũndũ ma gũtũma biũ Ngai witũ agocwo na Ngai witũ anenehe mũno. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na gũikara mũmenyereire maathani ma Ngai. Ngai amũrathime mũno, na tondũ hatirĩ mũndũ ũhũrĩte thimũ, ndinamenya nĩkĩ ningĩ mũthia ndonga nĩ magĩthire mawĩra othe, rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre maũndũ-inĩ marĩa Ngai atũharĩrĩirie. Thayũ waku Ngai kĩgongona kĩama nĩ mũingĩ mũno, ona ũtungata waku nĩ mũingĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona ũgatũhe thayũ, ona ũgatũhe gĩkeno. Watindania na ithuĩ Ngai wa igũrũ na watũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, watũgomithania ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, tũrĩ na mĩnoga mĩingĩ, tũrĩ na ruo ngoro. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ watũgomithania tu no tondũ wa gũtwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Watũgomithania nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩgetha tũkũhoe tũkwĩre wĩ Ngai witũ, tũkwambararie na tũgũteithie gũkũ mũhuro wa riũa, tũkũgocithie na tuge nĩ wagĩrĩire gũtĩo na gũkumio mahinda marĩ mothe. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Watũgomithania mwena-inĩ wa YouTube na mwena-inĩ wa Facebook, watũgomithania nĩgetha twarie mũgambo waku, tũkũhoe na tũgwĩtĩkie mũno na tũkwambararie mũno. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai kĩgongona kĩama ũtũthurĩte na ũgatũhonokia mahinda maya ma marigĩrĩrio. Tũtigithũkanie na roho wothe wa waganu, tũtigithũkanie na ihiko cia arũme kwa arũme, tũtigithũkanie na ihiko cia atumia gwa atumia, tũtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We mũthamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ, makĩria ya mothe handa wendo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Reke twĩciranie mũndũ na ũrĩa ũngĩ na njĩra ya thayũ na njĩra ya gĩkeno. Eheria rũmena Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, eheria roho wa irumi na roho wa kũnyararana Ngai kĩgongona kĩa thĩinĩ witũ. Reke twathĩkanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ na twenyie
nyihanĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani, ithuĩ no gũtũhe ũtũhete ha gũikara. Nĩ tũrĩcoka tume thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio twambate gwaku ikenero. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, na tondu we Ngai nĩ ũtũonanaga hamwe na andũ aku. Ndetia thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Ndaregana na roho wothe wa irumi, ndaregana na roho wothe wa ũgerani ngero, ndaregana na roho wothe wa gũita thakame ĩtehĩtie na ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha bũrũri ndũgathahe na ndũkahe kũũruma. Rĩĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra tũririkanĩre mũthamaki witũ, ona ũtũririkanĩre mũnyinyi wake, ona arĩa angĩ othe marĩ wabici-inĩ cia thirikari, ona arĩa angĩ othe marĩ ũteti-inĩ. Mũthamaki wa thamaki, arĩria ngoro ciao na meciria mao. Thondeka nĩmĩ ciao nĩgetha ikũgocithie, thondeka mĩario yao nĩgetha ĩgũtĩithie gũkũ mũhuro wa riũa ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ, nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa mũthamaki witũ. Ngai kĩgongona kĩa ma ona mũnyinyi wake, twamaneana moko-inĩ maku Mwathani, mũthamaki wa thamaki. Reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane, na tondũ nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa marĩa ũguũrĩtie na marĩa wonanĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa marĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũrenda mahinge na makinyanĩre. Ithuĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa wĩra waku, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitu. We nĩwe tũgũtũũrĩra na nĩwe tũgũtungata. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Mwathani, ndeiga moko-inĩ maku. Ndahoya kũgitĩrwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtugwo nĩwe na ũtugi wa Roho Mũtheru. Ndahoya kwarĩrio nĩwe na njĩra ya magegania. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũhithũrĩtie, maũndũ maritũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũraria kuma ibuku-inĩ rĩaku itheru. Nĩ maũndũ mega ma gũtũteithia ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Rathima athuri na atumia aya Mwathani, ona anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge. Mĩario ĩrĩa yarĩtio bũrũri-inĩ reke andũ aku matikamĩkue. Mahe ngoro hũthũ na mahe ngoro ya kũriganĩrwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, we mũthamaki wa thamaki. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ na wĩ mwĩhokeku. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa Theophilus TV online, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ndetigĩra rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, na rĩĩtwa rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩrĩo tũgũtũra twambararĩtie na twĩnyihĩirie. Twaria gũtherema igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Reke mũthamaki wa thamaki tũrute andũ aku ũrĩa ũrenda, na ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũharĩrĩirie arĩwe. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno Mwathani. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, we Ngai mwene hinya wothe, we ũng'aũranagia mĩhianano yothe na ũkamĩnina hinya. Tũreganĩte na ũitangĩki wa thakame, tũkaregana na magongona mothe mohoi wa mĩhianano, tũkaregana na magongona mothe ma kũruma kana kuorota. Tũkaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩ athuri, nĩ tondũ nĩ atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ũkũhũthĩra, na arĩa ũgũthiĩ na mbere na gũtuga na gwĩka wega, nĩgetha marie kiugo gĩaku thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Ambanĩria hamwe na ithuĩ na ũtũrane hamwe na ithuĩ, twetie Roho waku Mũtheru, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We kĩgongona gĩaku gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga, we kĩgongona gĩaku gĩtũũrĩte gĩ gĩtheru kuma agu na agu. Twakwambararia mũno na twagũtĩĩa na twagũkumia. Nĩ twatua matua mega na marumu, na nĩ tũtũũrĩte tũmatuĩte atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano kana ngai cia Baali. Tũgũtũũra tũinamĩrĩire Ngai ũyũ mũtũũra muoyo. Tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũgwĩtĩkia Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wega waku reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo watho, twĩkĩrĩrwo watho, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ na mbere na thĩinĩ na igĩrĩ. Igwa igwe mumenye, gũkũ thĩ
na nduma nene tondu saitani niendete nikugarura ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itone muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu umuthaitha muoe na ma uhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu tondu wa miro iyuire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩgĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ amen amen ati umiriria imunyite watho nigetha ciana citu itonye muoyo-ini tũngĩnyita watho wa kiugo kĩa Ngai na tũngĩnyita watho wa mwathani witũ Jesu Kristo mathĩna maingĩ no mathire marĩa makoragwo matũrigicĩirie no nĩ tondũ wa kwaga kũnyita watho na kwaga kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũmaga tũkorwo tũkĩhĩngĩka ũguo maũndũ-inĩ maingĩ na tũgakorwo twĩna mathĩna maingĩ ũguo matumĩte thutha. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Nĩngwenda ũingĩre na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 12 na nĩ harĩa tũrambĩrĩirie mũthenya wa ira Jumatatũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku na waingĩra hau ũnjĩre amen nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ndenda kũingĩra ndũmĩrĩri-inĩ cia mwena wa fan page nĩgetha tuone ndũmĩrĩri iria itũkinyĩrĩire na Ngai witũ nowe kũgocwo mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jennifer Gĩkonyo ũkoiga yes Lord ngina Kelifa nĩ ndakuona Ngai akũrathime.
Virginia wa Manje Ngai akũrathime na gwĩke wega. John wa Tabuko koiga amen and amen, Ngai akũrathime. Sikwa Njoroge twĩ hamwe mũno koiga amen, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Keti Wanji nĩguo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, amen, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Mama ke Jimmy, amen, ukoiga amen. Monica Nyambura ukoiga amen, Ngai akũrathime mũno. Florence Gathu ukoiga amen. Flora Mwaura ukoiga nĩguo Ngai akũrathime. Winfred Kega nĩguo baba witũ wa igũrũ tũigue, amen, Ngai arokĩgocwo mũno. Monica Nyambura ukoiga amen. Mama ke Jimmy, amen. Siku Njoroge ukoiga nĩguo baba. Veronica Kaluba ukoiga amen. Mĩrĩ wa Ceke ukoiga hallelujah. Jeremia Kĩng'ori ukoiga nĩguo Ngai twĩ hamwe mũno. Virginia wa Manje, yes Jesus, Ngai akũrathime mũno. Siku wa Kuria, yes Lord. Margaret Ng'ang'i ukoiga amen, amen. Keti Wanji, amen. Winfred Kega, yes dear Lord, all glory and honor unto you, amen, Ngai akũrathime mũno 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 na gwĩke wega. David Ndega nĩndakuona, Lilian Ihiga nĩndakuona, Magi Mwerũ nĩndakuona, Priska Muthoni nĩndakuona, Florence Gathu, Duncan Bogocege nĩndakuona, Ngai akũrathime. Jennifer Gĩkonyo nĩndakuona, Lois Ndirango nĩndakuona, Abigail nĩndakuona, Mama Dennis, amen, amen. Mĩrĩ wa Ceke nĩndakuona, Wambui Terry ukoiga amen, amen. Caroline Penina Njoki ukoiga amen. Pato Njoroge nĩndakuona, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Margaret Ng'ang'i, Florence Gathu na Ngai akũrathime. Ngina Kalifa, Esther Isaac nĩndakuona. Catherine Thuku, Ngai akũrathime. Ĩyo ndinona wega nĩ ĩrĩkũ, nĩ Margaret Ng'ang'i. Keti Wanji nĩndakuona, Alice Wambui, Florence Gathu, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Caroline Penina Njoki nĩndakuona, Ngai akũrathime. David Gatei nĩndakuona, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega na mũtũrie thainĩ ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkwamba gũkinyia hau harĩ Penny na mũndũ ũgwĩtwo Jennifer Gĩkonyo, Catherine Waithera, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa tũnyitanĩire nao mwena-inĩ wa fan page yakwa na mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, tũcoke harĩa ningĩ tũingĩre mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube nĩgetha tuone nacio ndũmĩrĩri iria itũkinyĩrĩire hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai witũ no ekũgocwo. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo nĩ Mũndĩri twaroiga amen. Magdalene Wangui ũkoiga amen rĩ thimũ-inĩ, ndikana thimũ yambĩrĩria ha, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Magdalene Wangui nĩndakuona, Julie Waithera, Esther Kalaja nĩndakuona, Mĩrĩgĩtũ nĩndakuona, Margaret Wairimũ nĩndakuona, Benedita Ndegwa nĩndakuona, Military Simon Mwairũrĩ, Dorcas Gĩtaũ, Rahab Njoroge, Fifasi Blessed nĩndakuona, Nisia Njerũ nĩndakuona, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Tabitabi, Njoki Rahab nĩndakuona, Mwarĩ wa Sayuni, Milka Gĩtaũ nĩndakuona, Margaret Wangari nĩndakuona, ĩtũkinyĩte ha Margaret Wangari eko, okay. Hana Wambui nĩndakuona, Tintin ukoiga amen. Margaret Wairimũ nĩndakuona, Jane Mũhũthia nĩndakuona na Ngai amwĩke wega. Mĩrũarũ nĩndathoma, Margaret Wangari nĩndakuona, Teresa Njũgũna nĩndakuona, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Mĩrĩ wa Wambui, Lucy Kĩmata, Samuel Gĩtaũ, Kesia Karanja, Njoki Rahab, Mwarĩ wa Sayuni, God's Child, Magdalene Wangui, Mĩri Gĩtonga ndakuona, Ngai akũrathime. Ansibli nĩndakuona, Lady Aduta, Ngai amũrathime mũno. Inyuothe mũroiga hallelujah hallelujah, Ngai witũ arogocwo mũno. Anisia Njerũ, Njoki Rahab, Eric Maina, George Kĩarie, George Grace Gĩcũrũ, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Kesia Karanja, Military, Njoki Rahab, Benedita Ndegwa nĩgũcokera irecokera, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. God's Child, Lil Timũ nĩndakuona, Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩnjũĩ hinya na ũtugi wa Ngai ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twamba gũkinyia hau harĩ mũndũ ũgwĩtwo Nancy Njeri, Mĩrĩgĩtũ, Lucy Nderitũ, Milka Gĩtaũ, Tess Mũrunga, Jesu akumio Bishop na Theophilus Online Church Saudi Arabia, twĩ hamwe, amen. Ngai akũrathime mũno. Twambe tũkinyie hau nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩtũroigĩte nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno nyitĩte thimũ-inĩ ĩno,
na makamakia mangĩ makangegia, no ngakĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ Ngai wohoranaga na Ngai nĩwe ũteithanagia. Na ũhoro ũyũ ndirecirĩtie to ngĩingĩra ũhoro-inĩ wa mĩciĩ, ndirecirĩtie to ngĩingĩra ũhoro-inĩ wa families, ndirecirĩtie to ngĩingĩra ũhoro-inĩ wa gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia, ndirecirĩtie ũguo, no ũhoro nĩ ũritũhire na nĩ ũnenehire kũringana na views cia andũ, na kũringana na message iria andũ matũmĩte WhatsApp-inĩ, na kũringana na kĩndũ gĩgwĩtwo ciũria iria andũ maroria, tondũ gatagatĩ-inĩ ka mũthuri na mũtumia no hakorwo harĩ ũmwe ũtetigĩrĩte Ngai, no hakorwo harĩ ũmwe mũhoi ngoma. Rĩu nĩ harĩ mekũnjĩraga maraingatirwo hamwe na ciana ciake nĩ tondũ wa gũkorwo magĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo fellowship, na kwao gũkorwo kũrĩ na fellowship thĩinĩ wa mũciĩ. Rita rĩa mbere magĩkanio magĩciria baba wao no itherũ, rita rĩa kerĩ magĩkanio makĩona nĩ serious, makĩmwĩra nĩ tũgũtigana nĩ tũkwaria ũhoro ũcio, no rita rĩa kana nĩ mbara yagĩire kuo nene mũno, na makĩũragio Ngai ũcio mekagĩra atĩa nĩ mũthuri ũcio wa kũu, na akĩmahũra mbara yarĩ njũru mũno, na makĩingatwo na mũtumia ũcio akĩoya ikinya rĩa gũcoka kwao, akĩrwo korwo kwĩ Ngai na nĩ angĩrĩ na indo ciake. No rĩu tondũ mũthuri nĩwe ũkĩrutaga wĩra wiki, wende kũinamĩrĩra Ngai wa mũtumia athĩne ta mũtumia, na ũndũ ũcio nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro wĩna kĩeha, tondũ ndirecirĩtie to ngĩarama ũguo, na ndirecirĩtie to ngĩneneha ũguo, na ndirecirĩtie to ngĩthiĩ na njĩra ĩyo, ndireciragia tũrĩ no ũhoro ũthiaga ũrĩa Ngai arenda, no rutani ũthiaga ũrĩa ithe wa muoyo arenda. Na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ nĩ nyonire nĩ ũndũ mwariĩ ona ũrĩ nani tegwĩciragia, na ũndũ ũkũbatara mahoya maingĩ mũno nĩ tondũ andũ mena mathĩna. Na ta rĩu nĩ kũrĩ angĩ manjĩrire na ndamaka mũno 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 mũno, maigire biacara ya iratũ, makĩiga biacara ya iratũ na mũthuri mũtumia, maiga biacara ya iratũ na mũthuri mũtumia aingatirwo kahora, no rĩu thĩna wagĩũkire iratũ icio kũnengerwo mũtumia ũngĩ endagie wa mũthuri ũcio. No mũtumia ũcio arora tondũ nĩwe wambĩtie mbeca icio cia kwendia iratũ icio, ahetwo nĩ mamu wao mũciari, magaĩte handũ ũrĩa aciari makĩgayagĩra ciana ciao kanyamũ konekete kuma handũ fulani, ndũkorie nĩ kuma ha, tondũ aciari nĩ mandĩkagwo makaheo mbeca cia NSSF, makaheo mbeca cia insurance, nĩ maheo mbeca cia ariko kana cia pension, ũgagĩkora mbeca ta icio nĩ cioima. Mũciari akona tondũ ndĩna airĩtu atatũ na ndĩna anake erĩ kana atatũ, nĩ ngũmagayania mũndũ kiwango gĩake. Mũtumia ũcio akĩona tondũ nĩ tũrathĩnĩka na mũthuri, reke mbeca ici cia mami witũ thiĩ nyambĩrĩrie gũcionjorithia. Ekũnjĩraga ambĩrĩirie kwonjorithia na iratũ cia haha Gĩkomba, agĩthiĩ ũguo athiĩte ũguo akĩambĩrĩria kũgĩra iratũ bũrũri wa nanja, no rĩrĩa wĩra ũragacĩrire, rĩrĩa ũthamaki ũragacĩrire, na kwĩna mũthuri arĩ mũhonoku wega mũno, ũguo ahonokaga nĩ thĩna. Rĩrĩa ũthamaki ũragacĩrire, mũtumia ũcio akorire wĩra ona nĩ ũgarũrirwo, maũndũ nĩ macenjirie, manager wa wĩra ũcio nĩ mũtumia wa mũthuri ũcio ũngĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ atumia nĩma nĩ kũrĩ magereirio ruo-inĩ, ũguo noguo na athuri no kũrĩ magereirio ruo-inĩ rũnene mũno, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Na kiugo nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya maroiga gũtirĩ Ngai, korwo kwĩ Ngai rĩ, ona nĩ angĩraga kũguũrĩirie nĩ hikanĩtie rĩngĩ kana nĩ hikĩte rĩngĩ, korwo nĩ ũhoyaga Ngai wa marĩ, ndangĩraga kũhitha ndundu maũndũ maya ũrona ngĩka. Na angĩ makacoka makagĩrĩrwo indo ta inya makaigĩrwo mũciĩ ndiro-inĩ ciao, makagĩrĩrwo njohi cia mĩrati na makaigĩrwo ndiro-inĩ ciao, makagĩrĩrwo indo bani, tondũ hihi mũthuri nĩ athire agĩkunũrwo agĩtuĩka mũndũ mũgo kũndũ andũ mategũkĩmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega. Ithuĩ tũrarũgamĩte na mũrũgamo wa rĩrĩ, Ngai tanjĩkĩra kĩrĩa kĩnene harĩa Njenga nĩgetha nyone mahoya ma hwaĩ-inĩ harĩa mbica. Mũrũgamo witũ kana thimu witũ ĩrarĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa aganu rĩ marekagwo matũre muoyo nĩ ũndũ kĩ? Mũtumia ũmwe anjũririe atĩ rĩu biũ biũ tondũ nĩnjũĩ mũthuri wakwa nĩ mwaganu rĩ na nĩ mũũru rĩ, na igĩte wĩra wa printing, wĩra mũnene mũno, anjĩrire akoragwo harĩa Rũthuri, nena macini nyingĩ mũno cia printing, na njĩra nĩ tondũ nĩ mũhoi wa ngoma rĩ, ngwĩka atĩa? Wĩra ũcio rĩ kwĩ hĩndĩ ndarutaga ngenete, rĩu wĩra ona hũragĩrwo nginya he wĩra-inĩ, tondũ wĩra nĩ wagacĩrire na ũkĩneneha. Anjĩra nĩ ambĩrĩirie nginya kũ print indo ta mabuku,
no agitukania muno na agituika muhoi wa ngoma. Anjira nima ni atheremete muno, no nie nigetha nyone tubeca twakwa twa maundu twakwa ona ingiruta wira hau tondu ndirihagwo na ndona kwina thina uri itariciragia na nimo kunjira tugwika ati andu a Ngai tondu Ngai witu no atuteithirie muno. Muthumia mararuta wira na muthuri, no mutumia tubeca twagwika maundu twake no atirire wira na ni wira munene athia hure nguo cia mundu. Undu ucio wanjiguithia ruo tondu nginya na ndimuririe kana ena manore aroiga kana hihi undu ucio aranjira ni wa makana ni kigenyo. No ni kuri maundu ngirwo igwe tari kigenyo. Ni mari tunyumba twa gukomborithia mutumia ndangireko yo na kamwe kana ona twiri tubeca twake ona ateithagio muno muno ni brother yake eri nguru tonake Ngai ni akimuririkanite na njira ino na eri ingi. Uguo ni mwambanagiria na mundu mwe mahoya-ini muri utungata-ini no mugakinya handu uthamaki wa gacira story wa muthamaki wetagwo Ahasuerusu. Mundu ucio akariganirwo ni Ngai mutura muoyo. Riu kiuria giakwa ni ndireciria ndirathomithio undu wi thiini wa bururi nigetha tutikae gukirora andu aria magacirite. Ndirakora wi thiini wa micii ni kuri mutumia uragacira ni tondu wohoi wa mihianano muthuri ni mwitikia, ni kuri muthuri uragacira ni tondu wohoi wa mihianano mutumia ni mwitikia. Tari umwe unjiririe akoragwo lecturer thiini wa university imwe icia iria ci Nairobi iria cioikaine muno na iria ci ngumu muno na iria cigweta muno, nowe ni oyo mutumia wake ni muhoi wa ngoma na aheagwo promotion na njira ya umaraya, aheagwo promotion na njira yo gono uraguri na akarigwe gwika atia tondu mekete hiki wa kanitha no nduria bani mutumia muthuri ni mutungatiri ni muhoi Ngai no ni agereirio ruo-ini ruritu ni mutumia wake we akinjira njiguire side imwe uguo ndigwite side ciothe na uhoro wa kuigwa na side imwe ri ndugikoragwo kiri mwikire mikonde. Ndona atiriri ndumiriri ino ya Ngai ri ni ndireciragia turaria nawe wisi kunjoroge nigetha wona kitareke tuhuthire andu aya itu wona Betty Mwas na Jennifer Gikonyo rathimwo ri na rathimwo hihi ni tondu wakaga gwitikia Ngai wa Isiraeli ri ndukahe guturwo nguhe solution na nguhe gitumi na twarie na kiugo kia Ngai uria kiugo kia Ngai kihana na uria gitarie. No ndiramenyete ni uhoro gucoka uingire mucii, ndiramenyete no gukorwo mucii muthuri ni muhoi wa ngoma na mutumia ri athia kanitha tene, no gukorwo mutumia ni muhoi wa ngoma muthuri ri ni you see na ugakoraga andu acio ni marakinya handu nginya na biacara-ini magakararania. Hari ungi ningi unjirire maigite mukawa no mukawa ucio makiruta o Friday na Tuesday haha Kikuyu no nginya gukwo na tatha gutingiragwo tene ku no nginya gukwo na tatha kwambe kuhatwo na tatha thamuria tena ni nyumba ya ndoroka ni ya mahiga na ba uitwo tatha agacoka agathambia riwe mai macio agathia kamaita hau murango-ini maundu maingi muno mekanagio. He andu aitu onawe korwo no bishop githiriri ungiambire guthomithia ki ungiambire kurutana ki. Ngai witu ni atuteithie muno ithuĩ tutigute muoroto witu na tutigute kioneki gitu na tutikuma mutambo-ini kiria tugwika no guthi na mbere na kurutana na ni ndagikena ni kumenya uguo niguo kuhana tondu iyo ni program wingi ikuhariririo na njira ya uge wa Ngai no rutani wa roho mutheru. Kuri ungi kunjiraga atiriri mwanake wa kuria mukuru ri oragirwo ni ithe na njira ya sacrifice accident itamenyekaga tiagwire na baithikiri ga shopping center-ini gakwa o ndo suhira baithikiri uria mundu akikaragira baithikiri ndi uria yekire kigwa mwanake agithira na gwituika ni road accident. Ni road accident ngatumenyerete ya ngari riu nguonete ona nita ndahitia gwituika ni accident ni road accident tondu akigwa na baithikiri na ti mundu wa muguithia ni wewe guithia aguthwo mutwe athikiririo na agithira. Mutumia ucio ni amenyire mwana ucio wake a sacrifice one ithe na ari wa kuhikwo nake ari Jefitha na nituthomete uhoro wa Jefitha nituthomete na niyo murerete kuma wa mieri 6 kuringana na mutumia ucio akinjira no kuma hindi yo ni amenyire muthuri wakwa ni agarurukana ni acenjia na ni eigirania na maundu mohoi wa mihianano hi kwagia thithi muno na ndaigwa maundu maingi muno nginya ndanoga ni nogire muno muthi na ndaigwa fiu ni ndanoga uria uiguaga ni wathikiriria andu na uhoro wa guthikiriria mundu na kwaria na andu na kuhoya na mundu thimu-ini ni uhoro koragwo wi murito muno ni undu ungikunogia nginya wagera tha ya kuria kana kunyua ni tondu wa maundu maria uraigua. No muoroto witu kana muoroto wakwa
urari guthomithie ndukerirĩrie biacara ya mundu ucio ngi ona yakorwo biacara ĩyo nĩ wonaga ĩrirũkĩte mũno yaya gũkorwo ĩratherema nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano, ĩratherema nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ mũrogi kana nĩ mũganga, ĩratherema nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ, na we mwena-inĩ waku nĩ kũhoya ũrahoya, nĩ gũthaitha ũrathaitha Ngai, makinya mothe ma mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũkinyĩte, no biacara yaku nĩ gũthira ĩrathira. Ciana ciaku nĩcio ciĩ mũciĩ, cia andũ arĩa ciĩ mabũrũri ma nanja, ciĩ kũndũ gũtiganĩte, na nĩ ithiaga rĩngĩ ikadipotwo, igathiĩ rĩngĩ igatuĩka andũ a kwendia madawa ma kũrebia kana ma kũnyua ndawa cia kũrebia. Mathĩna maingĩ no makĩmakoraga, no kiugo kĩrarĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 12 atĩ andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩ ũndũ kĩ. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Jeremia akĩũria Ngai ũũ na agĩta Ngai nĩgetha materetange githĩ ti ruo rwarĩ thĩinĩ wa ngoro yake, onawe na githĩ ndwanakinyĩirwo nĩ ihinda rĩa gũteretanga na mwathani, ũkaria na Ngai ũyũ wa Isiraeli ũkamwĩra mwathani, niĩ nĩ njĩkĩte ona nona na nĩ ndĩrona ũndũ mũna ndũrathiĩ wega, mũgagĩteretanga na Ngai, na mwateretanga na Ngai, Ngai nĩ agũcokagĩria, tondũ Ngai witũ ndagwĩtigagĩra na ndangĩgwĩtigĩra, na Ngai witũ ndamakagio nĩ mũndũ na ndateagĩra andũ maũthĩ. Ũguo rĩ, muoroto witũ ũrarĩ ũcio, guthoma na tumenye uhoro wa andu aria aganu marekagwo mature muoyo niki ni undu ki magacagira niki matongaga niki makinyagia matuku mao o monaga maundu mega niguo Biblia yugaga, na ndiretekia Ngai witu no egututeithia na ni egutwika maundu mega. Andu acio makinyagia matuku mao monaga maundu mega, na maandiko matwiraga nginya ona mori ciao itihatagira kugwatia, mori ciao ituraga igwatĩtie wega, na taingira na niĩ thĩinĩ wa kamũraini ka mũgwanja, Ayubu 21, tuingire Job chapter number 21 verse 21 verse 7 nigetha utaukwo ni uhoro uria turaria na nigetha unyite. Maandiko maroria atiriri, nĩrĩ andu aria aganu marekagwo mature muoyo niki na makaya gukura ona magakiragĩrĩria uhoti, mbeu yao nĩ gwataga hinya kũu marĩ makamĩonaga, ruciaro rũu rwao rũgakĩhanda mbere-inĩ ya maitho mao. Nĩrĩ andu aganu marekagwo mature muoyo niki na makaya gukura magakiragĩrĩria uhoti, ni makiragĩrĩria uhoti, ni makiragĩrĩria hinya, ni makoragwo na hinya na ni makoragwo na uhotani muingĩ muno wa maundu matiganĩte, na mbeu yao ni gwataga hinya kũu marĩ, kũu maingira biacara-inĩ icio, mbeu icio ikagwata muno, mundu ucio agatherema muno, ukarigagwo mundu na ti muhoi Ngai rĩ, na niguo atongire rĩ, na niguo atheremire rĩ, kaĩ gũthiaga atia? Andu ni marĩtie, na no kũrĩ ũhũrĩire thimũ omĩrĩria ngoro yakwa na njĩra atĩrĩrĩ, nĩ wĩkĩte wega muno ni guthomithia uhoro ucio, tondu nie ni ndiroragia ati kakuhana atia thi ino, kaguthiaga atia, kaguikaraga atia, kai kwendagwo atia. Ciũria icio ciothe ni anjũririe, na Ngai witũ arokĩgocwo muno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, atĩ mbeu yao nĩ gwataga hinya kũu marĩ, na andũ aya aganu indo ciao itithũkaga, indo ciao itiharaganaga, ni nyitaga ikoneka ta iranyita moko, ikoneka ta iragacĩra muno, no nĩ ndĩramenya anja iho ya maundu maya mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maundu-inĩ mothe, atĩ mbeu yao nĩ gwataga hinya kũu marĩ makamĩonaga, ruciaro rũu rwao rũgakĩhanda mbere-inĩ ya maitho mao. Tathikĩrĩria ũigue nginya mĩciĩ yao thĩinĩ wa kamũraini ga kenda. Nĩ twamba kuma na harĩ Jeremia 12, twamba kũingĩra Ayubu 21 na rĩtwĩ kamũraini ga kenda. Mĩciĩ yao ĩikaraga ĩhoreirwo, gũtikinyaga ũndũ ũrĩ guoya, ona ruo rũcamio rwa Ngai rũtimahutagia. Rũcamio rwa Ngai rũtiambaga kũmakora ihinda rĩrĩ, rũtiambaga kũmahutia. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 10, njamba ciao cia ndegwa itihatagĩra kũgwatia, nacio mori ciao iciaraga na gũtirĩ ingĩhuna. Na mũigire na ng'ombe na mũndũ yaku ĩkahuna na ĩkaga kũgwatia, yake ĩkaruta iria kilo 30, yaku nĩ ĩkahana mĩtikai ĩkaruta gakombe kamwe karĩa kanini. Ngai witũ arotũteithia mũno. Tareke tuthiĩ na mbere kamũraini ga 11 harĩa nginya harĩa ũhoro ũcio kũnyita no gũkinya nĩgetha ũnyite wega.
twana twao riria matwira tumagare nĩ tũingĩ o ta rũru, na ciana ciao iria nene nĩ itũhatũhaga. Githĩ ndũkĩonaga magĩtinda magĩtũhatũha gũkũ na makari ma sport, mabike ma sport, ũkona mũndũ ũcio tena maica mega mũno, tena thayũ, tena gĩkeno, mũndũ ũcio ũkona taiganĩrĩte wega mũno. Ciana ici igatũhatũha mũno kũu rũru-inĩ na ona makehagĩrĩrwo nĩ ciana iria ingĩ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũtũrĩko ũkĩingĩra ciana-inĩ icio, nĩcio ciũraganaga na itiũrio, tondũ nĩ gũgũthiĩ kũhũthĩrwo mbeca na mũragwo akorwo ndakĩrĩ na hinya, ũhoro ũcio wake ũgagĩthirĩra hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twana twao rĩrĩa matwĩra tumagare nĩ tũingĩ o ta rũru, na ciana ciao iria nene nĩ itũhatũhaga. Nao ene, ta thikĩrĩria haha, na nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, na nĩho hamakĩtie andũ mũno, na nĩho andũ metigĩrĩte mũno, atĩ nao ene kũina nĩ mainaga makĩhũraga tũhembe na inanda cia mũgeeto, na magakenagio nĩ kayũ ka mĩtũrirũ. Kamũra-inĩ ga 13, ta thikĩrĩria wega, makinyagia matukũ mao o monaga maũndũ mega. Ta thikĩrĩria, kĩrĩkĩrĩro kĩa andũ aya nĩ kĩĩ? Magacoka makaharũrũka kwa ngoma o narua. Aya ona matigagwo mũhohio, ũguo ndũkanakorwo na thĩna, nĩ tondũ wa andũ maraiga biacara ikanyita wega, ikagacĩra mũno, ciana ciao ikoneka ta itheremire, na andũ aya nĩ andũ aganu, na andũ aya nĩ andũ oru, atĩ maharũrũkaga kwa ngoma o narua, nĩguo maandĩko maroiga. Mwathani erogocwo mũno. Ona gwakinyanĩra nĩ mekenagia na mĩtũrirũ, na kũina nĩ mainaga makĩhũraga ihembe na thani cia mũgeeto. Nĩo matũraga jukebox-inĩ, nĩo matũraga megithi-inĩ, tondũ nĩo makĩrĩ na mbeca cia kũrĩa nyama na kũrĩha nyĩmbo, nĩo mena mbeca cia kũhota gũthiĩ megithi gũkũ na kũrĩa kũngĩ, na magakinyagia matukũ mao o monaga maũndũ mega. Atĩ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, makinyagia matukũ mao o monaga maũndũ mega, magacoka makaharũrũka kwa ngoma o narua. Ũguo andũ aya makoragwo me ngũ cia ngoma, makoragwo me ndungu cia ngoma, makoragwo me ngũ cia gwakĩrĩria mwaki kwa ngoma. Ũguo matikanae gũkũgia, na matikanae gũgũthumbũra, na matikanae gũgũthũkia meciria, nĩ tondũ makinyagia matukũ mao monaga maũndũ mega. Magacoka ona matirũgamagĩrĩra mĩrango-inĩ, ona matithiaga mũrango-inĩ wa Jehova kũria kana no maingĩre kuo, mathiaga maharũrũkĩte kwa ngoma narua ihenya, nĩ tondũ ikoragwo cirĩ ngũ. Ũguo ndungu cia wĩra ndungu cia gũcina, cia gwakia mwaki kwa ngoma, mũriganĩtie nacio hau nduka-inĩ, mũriganĩtie nacio biacara-inĩ, nĩ itige gũtanga. Ũguo no nginya thĩ ĩno magacĩrithie, nĩgetha ĩhote gũtũgucĩrĩria tuone kwao tarĩ kuo kwega. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ gwitũ kwega kũrĩa twĩragĩrĩra nĩ matu-inĩ, nĩ gũtũgucĩrĩria, mageragia gũtũgucĩrĩria kahora, na nĩkĩo gĩtũmaga wone wĩ mũtumia nĩ ũgũthiĩ ũkore gĩtĩ kwa mũtumia mwenzako, mũthia kĩama nake, ũmũrie nyina wang'ania kaĩ ũragũrire gĩtĩ kĩega atĩa? Na thikũ ici nyina wang'ania nĩ rathiĩ wega. Iyo ndakuonire na gĩkoi kĩerũ, Sunday ĩrĩa ĩngĩ nĩ wacenjetie njuĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ warĩ na nguo njerũ. Atumia andũ matahagwo nĩ maũndũ macio. Raba icio na ti cia gũkũ, ti cia haha itũrĩ Murumbata, icio na tiri ikoragwo ciandĩkĩtwo ngoma na haha rungu, na ndiũĩ ciandĩkagwo ngoma nĩkĩ. Andũ arĩa maikaraga Limuru na andũ arĩa marutaga wĩra Mbata nĩ marĩtwĩra ciandĩkagwo ngoma nĩkĩ. Na ngoma icio nĩ cionire atumia mũno magũrũ, mekĩra tũraba tũu makanyoroka, mũndũ akagwo kaigua nĩ agitũka nĩoinĩka kũgũrũ. Nĩ ikwenda icenjio tondũ cia gũkorwo Ngai witũ arogĩtũteithia mũno, nĩ ciatũmire atumia makiunĩkange magũrũ mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno, agakwĩra angĩkorwo nĩ ũkwenda kũgĩa gĩtĩ ta gĩkĩ rĩ, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũikara ũguo ndĩraikara rĩ, ndũkenguonie. Nake mũtumia mũritu rĩ agathi kuonio. Na maandĩko nĩ matwĩrĩte wega thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 13 atĩ mũrũ wa nyũkwa Sono kana mwarĩ wa nyũkwa angĩgakwĩra mũthiĩ mũkainamĩrĩra mĩhianano, ona kana mũrataguo ũrĩa muumĩranĩtie ngoro nake angĩgakwĩra mũthiĩ mũkainamĩrĩra mĩhianano, ndũkanae kũmuma thutha, atĩ ona wabatiĩ kũmugĩrĩria na kũmũhũra na mahiga kwahoteka. Na wĩrĩtwo mũrũ wa nyũkwa Sono, mwarĩ wa nyũkwa, arĩ thoguo arĩ nyũkwa, no kerwo kana mũrata, tondũ andũ nĩ moĩ nĩ kũĩkaine nĩ kũrĩ mũrata ũrĩa muumĩranĩtie ngoro nake. Ngai witũ arotũteithia mũno na arotũhotanĩra mũno. Nĩ ndĩrona Jennifer Gĩkonyo akiuga raba ngoma, ciakorwo ciandĩkĩtwo ngoma, cioinaga aciari magũrũ, igĩkamenyeka ihoerwo rĩ, nĩ kũrika kwĩ ndaciĩtĩtie kanitha-inĩ mwena wa Gĩthũngũri, na igĩũka ciothe biũ ciandĩkĩtwo ngoma na ngĩciana iti, na atumia kũu magĩtiga kunĩkanga magũrũ. Ngai witũ arotũteithia mũno
ndikio cia minaga ngoma iriku no Ngai witu no mwihokeku ngoma githi to ngoma ngenda kuga atiriri ukeririria biashara ya mundu ucio na nigetha biashara iyo irure uguo ri irarura nigetha unyitukio we wi mundu muthingu iragacira nigetha unyitukio meciria maku na ngoro yaku uhote kuingirio giterengeini na waingirio giterengeini giki ndwihota kwiruta muro na mwari wa ithe witu ugakionio kuria kugiragwo miti ya kuiga biashara ine nigetha ethie tondu ngoro ya mundu uyu nitukaneirwo riu mundu uyu akiura akiingira irima kwa ngoma kundu kuriku muno onawe ukaingirira ho na biashara iwe gaciridhagio ni saitani nigetha wone tari kuo kwega tari kuo kwina bata kaba guturira Ngai na kaba gwitikia Ngai na kaba gutua matua mega na marumu no utigage kwiyuria ciuria ati andu aria aganu marekagwo mature muoyo ni undu ki magaciraga niki ng'ombe ciao ri ciaga kuhuna niki biashara ciao ona ni makwiraga life nie ndingiruta icunjĩ icio cia 10 tondu ti cia Ngai wao magaga kuruta tondu otia Ngai witu niwe wetagia gicunjĩ gĩa 10 Ngai witu niwe wetagia mihothi ori metagio nguku njiru metagio ciana Ngai witu ndetagia mwana tondu ni arutire muriu ona mundu ule wetirio mwana ari githito Ibrahimu githito mundu gwitwo Jefitha agitio mwari na Ngai witu arotuteithia muno na arotuhotanira muno na arotuiguira tha tondu maundu maya mothe mekikaga nigetha uhote kuguciririo nigetha uhote kuingirio giterengeini guku giterengeini kiu ati makinyagia matuko mao o monaga maundu mega magacoka makaharuruka kwa ngoma onarua Kamari-ini ka 14 na no merire Murungu atiri thie tigana na ithui ni amu tutikwenda kumenya njira ciaku githe ndwakiigua nikio makwiraga atiriri nie ndirutaga gicunjĩ gĩa 10 nie ndirutaga mihothi ona iriku nie ndiikathi ai Murungu ucio ni athie ithuĩ tutikwenda uhoro wake ni aroka kuhatiriria githe mutiraigua kaundu karathiuruka no kona mundu to cia hostitwo media-ini teno ati tondu ni aragire kigo kirathekia andu ati gicunjĩ gĩa 10 ya kirengagira mita-ini ni aroimire kanitha ni tondu wa gugithekia andu ucio ni wana na ni urimu na andu ni matige gutahwo meciria ni tondu wa maundu ma kumuku Ngai tondu ni mukuninanirio hamwe na andu aya aganu ni mukuninanirio hamwe na andu aya matetikitie Ngai witu arotuteithia muno no ndu ucio kondeka riu ari undu wa mathekania nigetha mundu ucio agetwo guku Theophilus TV na ndakanoke guku thiini wa ritwa ria Jesu tondu mundu kunyarara Ngai uria njitikitie tutingitwarana mundu tegwitikia Ngai wa iguru tutingitwarana gakakirehwo guku agakiurio ni kigiragio kuruta gicunjĩ gĩa 10 tondu nie ri ni maandiko maroiga na maandiko maya gutiri hindi mehingicaga ati no merire Murungu atiri thie tigana na ithui ni amu tutikwenda kumenya njira ciaku kai mwene hinya kai akiriki ati tukimutungatagire na uguno ni uriku tungiona ona tungimuhoyaga ona tungimuhoya ri ni uguno uriku tungiona tondu ni andu aturiku na ni andu aturikie ni ithe wao mucukani ni andu rurimi rwao rwathiriirio ururu wa kunina na ururu wa kuraga ururu wa kuhurunja na kuharagania wira wa Ngai no ngigathie tungane na mundu ucio he handu ndathiite guthima asati cia kora cia mbere biu ngiamuro nigetha ngituike bishop miaka igana ona mithiru ngirirwo ni mutungatiri mwakinjira ihita thi handu hanai uthime sati hau muthuri ucio atumaga sati njega muno na ni amurirwo wira ucio ni Ngai na mahinda maria ndathira na itura ria Githiga ndirakuhe uhoro wa ha Githunguri ndathie muthuri ucio tukihitania na tukihitania biu ngĩigua ngoro yakwa ni amumena na ngoro yakwa ndina mwenda na ndina muiyukia ngihurira mundu uria thimu ngimwira handu haha undumire ri tutinaiguana na muthuri ucio akija niki na ndari goro na niwe utumagira atungatiri othe aingi aria njui ndigukenda kuga ni akunako na niwe utumaga nginya na ndakenire muno ni kumenya ni kuri bethiti citumagwo cia tungatiri kahoerwo aturaga nayo kigongona-ini Ngai witu arotuteithia na tuiguirire tha uria wandwarite ho nie ndoritie ha gutuma nguo ndioritie kwago na araguri na haho nyite wega ngĩigua roho wakwa ni warega ngira reverend atiriri tondu tukone nie hiuhaga gutua cira ri tani tuthiwe ngimwira ihe reke tugoka na mundu ucio wa andu mai ni tugoka muthenya muna
ngimenya ngugira bodyguard yako igwitwo Reverend Lecho tugithie ho ngimwira tareke handu haha twarie na mundu uyu unjire kana hari undu ukuigwa ona ndaingirire akinjira guku ri guku ti kwega nguo ici tumagirwo haha ri ni cia andu aria metukanitie he neguo Ngai ni acokire o ndagika iyo ndimenyaga na reke ngwire njira cia Ngai ni nyingi tondu hacokire hagioka mutumia wa gwitu twathomaga na brother in law yake akinjuria mutungatiri githire kaukaga guku na ndona ta mwena ndukata ya Ngai Reverend Lecho ngimwira Njoroge witu ni njukire guku no girire ki ngimwira ngukite gwetha nguo cia utungatiri Ngai ni arenda kunjira kundu guku ti kwega no riu fundi ucio hau andorete kundora akinjuria atiriri na ni mamenya ni ndagutumiire gicunje giakwa gia 10 na we ndwahoire ndiamenyaga mutumia ni njuki arathoga nigetha ngimuria nyina wa Njoroge ti gicunje gia 10 na ni wega kugucagia iri ringi ukiheo uhoro na thimu na nduramenya ngimwira nie ri itagikorwo hihi ndahitithanirie roho wa Ngai akiharurukira ndagika uyu itanatua miari itanarikia miari ngimwira itha nyina wa Njoroge ni ndaririkana ni tukuhoya ni tondu wa gicunje kiu gia 10 na ndwirigite kuruta hindi ingi ndiri ya mutungatiri ucio tumaga nguo igwira ati gicunje gia 10 tondu ruta gicunje gia 10 we kawi ngoma we no ikare handu ta hau riu tugikimenya na tugigikurana tuima hau niguo mutumia ucio agituheire rugano agitwira uria agikoragwo hana na uria atarie na kiria gitumaga atungatiri ingi mathie matumithie nguo hau cia githi cia kora cia ki na ngiona twina thina tondu tutirataukwo na tutiramenya ngira Ngai ahe roho wa gukurana nigetha na ndaingira handu ukaheo roho wa gukurana na roho wa kumenya na Ngai witu ni mwihokeku o ndagika-ini iyo ndatharwo hau na mutumia ucio na twatharwo hau na mutumia wakwa tuimaho thimu ikiingira ya mutungatiri ungi akinjira kai we ko mundu wa ithira kai we ko hana atia tukiarangio uguo akinjira ona ndoka handu thika ndakuririkana twina mutungatiri wa njira ni arenda gukuona na arenda gucera kanitha-ini gwaku anjira ndimuhe namba ya thimu akingimburia mutungatiri uriku etagwo Pastor Gitawi na atumaga nguo haha thika cia tungatiri ati thika we ungika atia Pascal ni muthanga korwo niwe githitio mwire na ni ukumwethaga ni kwethaga Pastor Gitawi ucio ni thika hatanjirira ndathie ngikora ni mundu mwega wa Ngai mundu muramba kuhoya arakwa material ni no iketwambe tumitherithie tondu kuria yumaga ri na ni otungatiri ri yambe twambe tumitakaza nigetha ona ngimituma Ngai ahe ugi wa kumituma na ndatumaga marieri agituma nguo cio tungata ehingagira rumu teno wiki na nginya mutumia wake ndangĩingĩra rumu-inĩ iyo tondu ni mundu mwitire wira ucio ni kuri andu genuine mahetwo wira ucio ni Ngai na ni kuri andu mahetwo wira ucio ni ngoma no wathie ha mundu uria utumagira tungatĩria githemba kiu nguo ri ukona nguo ni nyingi no ciina giko gutire riri gutire thayo uyu atumaga shati igiri kana gauni igiri no handu hau hena presence ya Ngai hena riri wa Ngai hena gikeno kia Ngai na mutigakiure inyuothe ta Prince Kamuthoni kundu kuu kaigwa kwina presence ya Ngai no ungiringithania wira wa Pastor Gitawi na Ngai amurathime ario haria ri na no twaragia nake no muthi no andumagira messages ya encouragement na ninga kimutumira ni ukuigwa hagia ni ndakinya na haria ndiri anga ni hagiriru nikio gitumaga wona ringi na ringi nguo ici wona tugikira ciothe njeri ni nguo sensitive no uguthii ukore nguo ingi iratumwo ciothe njeri handu cihurite atia na iregerio ni mundu o wothe ta withime norore kana gukuigana mutungatiri roka gwikira ni mutungu Ngai toro tuteithie muno na no twika maundu mega uguo gutire andu matari kigeranio-ini na gutire andu matari maundu-ini maritu ugagikoraga kuu nguo ni iratumwo ni nyingi kwina sati ta 500 no haha ha mundu uyu wa Ngai hena sati igiri iria watwara na ikarite hau etereire Ngai wake no eguka na njirire gutire hindi ari aga gutuma sati igiri muthenya gutire hindi Ngai ari amwagira gutumira mutungatiri umwe nguo muthenya anjiraga arutagira wira kanjira ciana igicoka thukuru ciake
ona athiaga hau ndarĩ fare akamera reke ithie nĩ ndĩroka matirĩ fare matirĩhĩirwo thukuru akaingĩra hau akera mwathani ciana ciakwa no menye nĩ iracoka thukuru na niĩ rĩ ndoigire ndikainamĩrĩra mĩhianano hagoka tungatĩria atatũ makamwĩra twĩna ihenya rĩa nguo twĩna kĩamũro turenda mundu wa Ngai ugututeithia atia na inyuĩ muri he narua na mutige deposit tha ici nigetha wĩra ũcio ũrutĩke akamba gũthiĩ kũrĩra ciana thukuru na agacoka ndirĩ ndaigua mundu complainĩte gũkorwo atumĩirwo nguo hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya rĩ nĩ marumaga Mũrungu atĩ na no merire Mũrungu atĩrĩ thiĩ tigana na ithuĩ. Hau nĩ twakĩingatirwo na tũkĩrwo thiĩ tigana na ithuĩ gũkũ na ti kwanyu. Kwanja mũthuri ũcio nĩ ndirikanaga anjĩrire no pastor nake ndaigua no pastor anjĩrire gũkũ gũtingĩ kwagĩrĩra gĩthire tondũ ndaiguretwo gĩthire gũkũ gũtingĩ kwagĩrĩra na no wega tondũ ũthamaki-inĩ wa Ngoma ndũngĩtwagĩrĩra onawe ndũngĩagĩrĩrwo nĩ ũthamaki-inĩ wa Ngoma. Ũguo wona biacara cia andũ irũgamĩte rĩ tiga kũmaka tondũ rĩrĩ gakuona ge kanini rĩ ũrĩhagĩra ciana thukuru tondũ Ngai arathimaga wĩra wa moko maku ũkarĩha nyũmba ona ũngĩũrio ũrĩa ũrĩhaga nyũmba rĩ ndũngĩheana arabu rĩ nĩ ũrĩaga kanyama no karĩa wega no gakora nĩ ũrehumba wega no stock gũtirĩ ona we ũngĩciria rĩ ũkona ai ndũngĩ tawona nĩ harĩ mũtumia ũmwe ndaceragĩra haha Ndondora akoragwo na cumbĩ mũtheri na mũgate no tondũ wa wĩtĩkio rĩ ndamũragia haiya nyina wa andũ cumbĩ mũtheri nĩguo ũrendia na mũgate na karia nĩ nyendagia na no tuonaga Ngai tukona mbeca cia kũruta kanitha haha no ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ũkarigwo atĩrĩrĩ ona niĩ ngona haha rĩ ũyũ no ngahari ũndũ ũngĩekaga no Ngai wake nĩokaga mĩgate-inĩ ĩyo Ngai wake nĩokaga karia-inĩ kau Ngai wake nĩokaga gacumbĩ-inĩ kau kabaida gakoneka nigetha kiugo kihinge thiini wa thaburi ati kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai kiugo gikahinga no rathi ucio kahinga no nene wa Ngai witu ukonekana. Uguo ndukanaigwe ruo ni tondu andu aya ndakwira ni ndungu cia gugakiriria mwaki kwa Ngoma ni makara maria meragwo mega muno ndikane mana guku ikamba-ini mega kana ma mathai-ini mega kana mana guku gikuyu-ini mega kana ni makumega kwi makara njigua makiganwo. Ngai witu rotuteithia muno na Ngai witu rotuhotanira muno andu acio makorwo riu makihia kahora ona magakinyia matuku mao makionaga maundu mega no kirikiriro uririkane nio makaruga makahana gitonga kiria kia mundu gwitwo ni Lazaro kiria kieraga Ifurahimu nikiona mundu gwitwo Lazaro ari githuri-ini kia Ifurahimu gikageragia kumutuma kuria thi ni itonga icio. Uguo Ngai witu ni mwihokeku na no tuguthi tukiroraga maundu macio na Ngai witu ni mwega. Reke twambe tuheo rwimbo rumwe nigetha tucoke tuthie na mbere undu-ini umwe undu-ini ucio ungi na tuthome kamari-ini ka 15 na 16 nigetha tucoke mwena uria ungi witu. Ciarire mutwike aithe umwe na mutwike anyina umwe na muhiriga umwe na muthaitha mukirĩrĩrie andu a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andu a Ngai
iguano waro mutheru yaithayo mweregereire muoyo riatagathira na gikeno kiria muigeirwo mucii wa matu-ini na muthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wega ndamuthaitha mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Tezlecha nĩndakuona ũkiuga haleluya, Abigail ukiuga amen, Catherine Thuku haleluya, Jennifer Gĩkonyoro iga atĩa thengiũ Bishop nĩ kũmenya andũ nĩ a mĩhĩrĩga mĩingĩ amen. Ngai witũ aroheo ũgooci mũno. Virginia wa Manji tondũ ndagĩkuona, Margaret Ng'ang'i koiga haleluya, Catherine Thuku amen amen. Siko wakuria Ngai akũrathime mũno. Pascaline Muthanga nĩma na amenyekire nĩ pastor ũmwe waugire mũtumia ũcio ena maũndũ matarĩ mega agĩthama kũu. Amen. Ngai witũ arokĩgocwo. Siko Njoroge okoiga amen. Keti Wanji nĩndakuona haha no gũkena. Lucy Muthama okoiga amen. Ngai witũ akũrathime mũno. Jesu nĩ magongona ma ngoma. Ngai witũ arotũteithia mũno na tũtigithũkanie na magongona mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na nĩtũranyitanĩra wega na hamwe nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũranyitanĩra nawe niĩ Bishop John Gĩthirĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online. Njĩtĩkĩtie Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa gũtũguũrĩria maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ nĩgetha tũtaũkwo, nĩgetha kĩrĩa Ngai witũ arorete kũrekereria tũkorwo tũrĩ andũ agima na tũkorwo tũrĩ andũ fresh. Nĩndakena mũno nĩ tondũ wa Faith Gathoni kana Godchild aroiga nĩma Bishop gũtirĩ ũndũ ũthumbũraga meciria ta kĩũria gĩkĩ gĩa andũ aganu gũtherema na ithuĩ no kũng'ang'ana. I thank God for this week nĩguo ndaũkwo tondũ ũyũ ũndũ wananjagithia thayũ nĩma biũ biũ wanatwagithia thayũ wanatwagithia gĩkeno na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra nĩ egũtũruta na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga. Tareke nyone mũndũ ũyũ please gatĩ nĩ hau hanjoya kũigua korwo nĩwe ũngĩka atĩa ũiguĩte nĩ wahũrĩrwo thimũ amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku githĩ to nginya ũgĩtiuma na bata mũno na ũndũ ũcio nĩgetha ũkĩehere thĩinĩ wa mbara-inĩ ĩyo. Roho wa Ngai na wa ngoma ndũngĩtwarana itingĩtwarana ona hanini na itigatwarana na nĩngũgoca Ngai mũno nĩ tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai mũthingu na mbara citũ Ngai arĩcirũaga ona twĩ toro tũtekũmenya. Ũkomete toro ndaimono cia gũkĩrĩra ikaninwo hinya rĩu gĩũkĩrwo andũ amenya kũndũ kũrarĩ mbara tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ona gwitũ kwarĩ bundi watumagĩra andũ nguo na hake haihũraga customers no nguo yaku yarĩka wamĩkĩra andũ aingĩ maũndũ mao maharaganaga kuma mũthenya ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega ndũkanerirĩrie ona gakari ka mũndũ ndũkanakerirĩrie tondũ kahota gũkorwo rĩngĩ ũrerirĩria ka Lexus ka mũndũ ũgakerirĩria biũ na ga steering kau mũndũ ũcio anyitĩte rĩ nĩ kĩongo kĩa mũndũ ĩni
kana ka handbrake kaurona kigucia ri gagakorwo ni riri ni karurimi ka mundu ni mundu wakurirwo rurimi nigetha ngari we tunyanu kana ni mundu woragirwo nigetha mbeca cioneke ngari iyo igurwo. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanira nima thamiri ya mundu ndimuhenagia. Ucio ni mundu gwitwo Susan Muiruri Florence Gathu. Our spirit is control. Amen. Ngai witũ amurathime muno na mwike maundu mega na mutoranirie maundu-ini mothe. Mama ke Jimmy ukoiga big faith sikonjeroge ukoiga atia Ngai witũ atuiguire tha. Ngai witũ ni atuiguire tha muno. Ngai ni atuhe roho wa gukurana. Ngai atuhe roho wa gukurana biũ. Reverend ni tuiraga thamiri ya mundu ni atwiraga thamiri ya mundu ndimuhenagia. Niguo biũ ndimuhenagia. Thamiri ya mundu ndimuhenagia. Ona gutuika ni twakigeirio thĩ na mundu uria wandumite ho tondu eciragia kuu nikuo riu egwitukiria na ni utiganagirira na mundu umuthi mwega nucio gitungana nake ukaigua mundu ucio ni agarurukire ona uratigiririe ndugu kana dada ugakoraga ni atwikire mutumia wa mundu kana muthuri wa mundu no ti mutumia ingiritie mucii ti muthuri atwarite kwao. Ngai witũ wathie kukithiria uthome no wa oimagara ndagetige kumagara githomo gigithi na mbere. Ngai witũ arotuteithia muno na twike maundu manene. Uguo ndugacoke guthina ngoro na ndugacoke kuona andu acio hihi kuona andu acio hihi tamathite kuraihu gukira na Ngai witũ ni njui na ni njui Ngai witũ ni egukuhotanira ni egwika maundu manene na gutoranirie. Kiuria giki ndakwira ni kirituhire tondu gicokirio micii-ini. Ndikugaga andu nginyona micii-ini ri ni maracindana utonga gatagati-ini ka muthuri na mutumia. No wendagia muno, no guragirwo muno, no wina ngumo kuri uri ungi. Ndigwiciragia ni gukoragwo na macindano ma muthemba ucio. No thimu cio muthi niguo cihingurira maitho. Ithe ndimwiraga ithuothe tukoragwo githomo-ini na ni guthoma tuthomaga na tukoragwo turi urutani-ini wa Roho Mutheru na ti kuga ni ndi murutaga urutani wa Roho Mutheru. Ona ni kurutwo ndutagwo kirutwo. Ona ni guthikiriria thikagiriria mugambo wa ithe witu na ndauthikiriria ngamenya ni ndarutwo na ni ngoka ngakuruta nigetha tugatwarana hamwe nawe ukanduta undu uria uwi. Githi to muri maundu muraria ha makanja kamuno na makaikira ngoro yakwa hinya na ngagoca Ngai muno ni tondu wamo. Uguo Ngai amurathime muno. Ciuria icio muragia ri cingenagia muno tondu nicio ciheaga ugi, nicio ciheaga umenyo tondu ona ni ri ndorio kiuria kiarituha ri hari andwaraga ngoiga giki mwathani ni kiarituha muno he ugi wa gugico Roho wa Ngai riria haruruka agicokia riwe ri ngohiga riu ngamenya rucio ri ngacokia uguo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe na rekei ndimwire ongorwo kuri andu mahoete ngoma ni andu a ruriri ruru rwitu rwa Gikuyu, okorwo kuri andu moimite njira-ini na mitambo-ini ni andu na ni gutengerania no tongatu na korwo kuri andu mahurite umaraya wa giredi ni andu a ruriri ruru rwitu rwa Gikuyu. Ni ukoraga mutumia rucini ni mutumia no wa mundu hwaini ni mutumia wa mundu no gwakinya githaa gia thainya muthuri imagara na wira wanyita moko tondu ndu atangicoka mucii agaigira umaraya-ini. Muthuri taguo Ngai witu ni atuteithie na andu aya ugakoraga maundu marekwo maundu me magigi maundu me na thina maundu me na ruo maundu matangigweteka ona mitambo-ini no ukera Ngai tu aguteithie na Ngai aturwirire na atwike maundu mega atina no mahothaga andu a Ngai agatuhonokia na ciana citu. Ngai witu ri tuhonokagia muthenya no tuku. Tariu kiamuro giakwa githi gitingia thatire kia bishop korwo ndetekerire gutumirwo nguo hau no tondu Ngai ni athie ona waga kuheo roho wa gukurana Ngai ni agutumagira muraika agakurugia thina-ini ucio na agagukua kindayaya agakurugia thina-ini ucio ndunakurana ndagika-ini iyo uriuka gukurana rita haya nikio kurageire thigiri ona no uke ruhuho rwambure nyumba iyo ni undu waku. Ngai akigeria gukugitira ni tondu wi Ngai wi mundu wa Ngai na Ngai ni arwagirira andu ake muno utuku na muthenya. Ngai twarotuteithia na ndiretekia no turatwarana na riu andu ingi ni mataukwo ona God child ngwiciria ni wataukwo na ndaregete kumuririkania atigitie hanini atigia rimwe riu akorwo akirugamia wira wa secretary. Ngai witu ni mwihokeku wa kuririkania andu githomo kia mweri wa 10 mweri 2 muthenya wa Friday kuri itura ria Kawangware
Theophilus Church. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na wega wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Githĩ ndwaigua andũ acio nĩ makinyagia matukũ mao o monaga maũndũ mega, na nĩo merire Mũrungu thiĩ tigana na ithuĩ na tũtirenda gũkũhoya ona tũtire Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aya nĩ atheist na Ngai atũhonokie mũno na Ngai atũhotanĩre mũno na Ngai witũ atũrũĩrĩre mũno. Maandĩko marauga na no merire Mũrungu atĩrĩ thiĩ tigana na ithuĩ nĩ amu tũtikwenda kũmenya njĩra ciaku. Maandĩko kamũra-inĩ ka 15 mwene hinya kaĩ akĩrĩ kĩ atĩ tũkĩmũtungatagĩre, na ũguno nĩ ũrĩkũ tũngĩona ona tũkĩmũhoyaga. Maandĩko makoiga atĩ kamũra-inĩ ga 16 no atĩrĩ wega ũcio monaga rĩ ti moko mao ene maũgwatĩrĩire, ũtaro wa acio aganu ũrondaihĩrĩria mũno. Mwathani arogocwo. Atĩ ona indo icio ũrona inyitĩte moko-inĩ mao kana itanyitĩte moko-inĩ mao ciumĩte kwa ngoma. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ atũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 16 ũthiĩ ũthome ibuku rĩu rĩrĩ yothe rĩa Ayubu, na tirĩo twĩ thĩinĩ warĩo, twĩ thĩinĩ wa Jeremia 12 nĩ harĩa tũgĩire na reference ya ibuku rĩa Ayubu 21 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 7. Andũ arĩa aganu marekagwo matũre muoyo nĩ ũndũ kĩ reference ya ibuku nĩ ĩkoragwo ĩ njega ĩkĩnyitithanio na ibuku rĩrĩa rĩho nĩgetha mũndũ akagĩa na ũgĩ na akagĩa na ũtaũku. Ona ndirecirĩtie atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ta Godchild reke ndĩmũhũthĩre tondũ ndangĩrakara-rĩ, nake no akorwo akĩgio nĩ ũndũ wa mũthemba ta ũyũ, atĩ no akorwo agĩthumbũka o ũguo arathumbũka-rĩ. Hena Godchild aingĩ me thĩinĩ wa woro-inĩ, me thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ, YouTube-inĩ, fan page-inĩ, onao marathumbũkaga na marathumbũka. But this is the best time ĩrĩa Ngai witũ arekereirie nĩgetha tũigue ũndũ na tũmenye na tũtaũkwo. Nĩ kaigana tawa wa andũ arĩa aganu ũkĩhoragio, nĩ kaigana mũtino ũrĩa ũmerekeire ũmakinyagĩrĩra. Nĩ mahinda maigana Ngai anamagaĩra ruo nĩ ũndũ wa kũmarakarĩra. Githĩ ndĩrona ruo no rũmakinyagĩrĩra. Ngai witũ nĩ ahoragia matawa mao. Na waigua kũhoria matawa, haha nĩ tũrĩturia nĩ ndĩmũhe ũhoro ũngĩ wa kũhoria matawa. Na nĩ mahoragio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno, na he harĩa macokaga magakanĩra. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Ke tũcoke harĩ ibuku-inĩ ritũ thĩinĩ ibuku rĩa Jeremia 12 tũthome kamũra-inĩ ga 3. No rĩrĩ we Jehova nĩ ũnjũĩ, nĩ ũnyonaga na ũkoiruria ngoro yakwa ũkamenya ũrĩa ndĩmĩroretie harĩwe. Magucũrũrie ta mbũri igũthiĩ gũthĩnjwo na ũmamũrĩre mũthenya wao wa kũũragwo. Andũ aya nĩ Jeremia ũroiga mamũrĩrwo mũthenya wao wa kũũragwo, mũthenya wao wa kũninwo, mũthenya wao wa gũcinwo. Ngai witũ nĩ atũririkane na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai wĩ muoyo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ oĩ kururia ngoro. Ngai nĩ oĩ ngoro yaku, na nĩkĩo wĩkoraga na tũcuka twĩrĩ, tũmarĩthũ twĩrĩ ta tũrĩa twa Maathai, na nĩtuo ũrendia, no nĩtuo tũrarĩha nyũmba, nĩtuo tũrarĩo gwaku, nĩtuo tũranyuo. Tarora mũhĩhia wa mbembe ciĩtagwo ngara, nĩguo ciĩtagwo. Ũgakora mũndũ arahĩhia ngara hau, mbembe hau, no ũgakora mũndũ ũcio ararĩha nyũmba tondũ ciĩna Ngai. Nĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu, nĩ kĩrĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Tiga kũrora ũingĩ wa indo cia andũ arĩa matũrigicĩirie, tiga nacio, tondũ indo icio cia gũkorwo igocithagia ndaimono ciumĩte ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Mũndũ ũcio no ũkore nĩ mbembe arahĩhia, na akĩhĩhia mbembe ũgakoraga ciana ciake nĩ thaka, ciana ciake nĩ irathoma, mũtumia wake nĩ mũthaka, nĩ mũtumia ngatha, maũndũ mothe make nĩ mamenyerere. Ũgakoraga mũndũ wa kũhaka rangi tondũ moko make nĩ marathimĩre wĩra ũcio, na mũndũ ũyũ agocithagia Ngai. 50 ĩrĩo na kĩratũ-inĩ ĩgatuĩka ya kũrĩo gwake, ĩgatuĩka ya kwehe, arabu makomaga makarĩkia. Andũ aya Ngai makomaga makarĩkia, aya matikomaga nĩ tondũ wa kũiyũrio na mĩtandiko kwĩna twerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Ngai thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka Ayubu Job chapter 21 verse 17. Ngai toro tũteithia mũno na tuĩke maũndũ mega. Ĩthĩ ĩgũtũũra na kĩrĩro nginya hĩndĩ, ona tuo tũmĩtĩ tũrĩa tũmeraga bũrũri wothe tũikare tũhohete. Amu nyamũ ciothe ciakuo ona nyoni nĩ kũninwo ininĩtwo
nĩ ũndũ wa waganu wa andũ arĩa matũũraga kuo, nĩ gũkorwo andũ acio maigaga atĩrĩ, maũndũ maitũ ma kũrigĩrĩria ndarĩ hingo akamona. Maũndũ maitũ ma kũrigĩrĩria ndarĩ hingo akamona. Maninĩte makanina nginya nyoni cia rĩera-inĩ. Githĩ ndũkoraga rĩngĩ gĩkabũ-inĩ kĩa mũhoi mĩhianano kĩna tũcoya twa nyoni? Githĩ ndũkoraga rĩngĩ kĩbeti-inĩ kĩa mũhoi mũhianano kĩna feathers twa nyoni? Ũgakora hena ndwara, ũgakora hena kĩtũ maũndũ fane. Ngai witũ nĩ atũteithia na tũtigithũkanie na maũndũ maya, na tũtikerirĩrie ũgemu wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no twĩrirĩrie ũgemu wa thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ũgemu wake ndũthiraga. Kiugo kĩa Ngai witũ gĩticenjagia na gĩtigarũrũkaga. Wĩhokeku wa Ngai witũ ndũcenjagia ona ndũgarũrũkaga. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Tũkwamba gũkinyia hau, na ndiretĩkia Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera mũthenya wa rũciũ tũthiĩ na mbere na Jeremia, na tukagĩa na reference ya ibuku rĩngĩ nigetha tũthiĩ na mbere tũgĩtaũkagwo toguo twagĩa na reference ya ibuku rĩa Job 21:7, na nĩ wega ũmake ibuku rĩu wega tondũ nĩrĩo rĩna thimu yothe ya kiumia kĩa mũthenya wa ya kiumia gĩkĩ, na nĩyo yoimũka mũthenya ũyũ. Ũguo ndũgacoke kũrakara, ndũgacoke gwĩcokia, ndũgacoke kũigua ruo nĩ tondũ wa ũndũ ona ũrĩkũ. Twĩ nawe ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Bishop John Gĩthiri, na twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online, na nĩ tũkeneire Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa atũtwarithĩtie wega niĩ hamwe nawe, na tũkagĩa na ũrutani mwega umanĩte na kũrĩ Ngai, nigetha Ngai witũ agĩtheria meciria maitũ, ngoro citũ, mĩĩrĩ ĩno itũ, nigetha tũhote kũrũgama wega mwanya-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũngĩenda kwaranĩria naniĩ, namba ciakwa cia thimũ nĩ icio 0720 44 34 64 kana 0722 470 544. Na ũngĩbatara hihi kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai kana kwenda gũsupport wĩra ũyũ, no ũhũthĩre namba icio, no ũhũthĩre ya Reverend Rachel, no ũhũthĩre paybill number 41981, na ndiretĩkia maũndũ mothe no megũka wega. Hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, no ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, riri wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na nĩ wega ũtwarane na Ngai ũyũ tondũ ndacenjagia kana akagarũrũka. Kiugo kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ tawa waku, gĩkũmũrĩkagĩre ona rĩrĩa wĩ itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu. Kiugo kĩu gĩgagũtigithũkania na itindo icio cia andũ arĩa aganu. Kiugo kĩu gĩgakũruta kũu, gĩgagũkũra kuo, gĩgakũhonokia. Ona rĩrĩa ũcirĩirwo kũgerwo ngero, kiugo gĩkĩ gĩgakũhonokagia moko-inĩ ma andũ arĩa maitaga thakame, moko-inĩ ma andũ arĩa maharaganagia. Kiugo gĩkĩ gĩa gũtongoria nĩ kĩrĩgũtigithũkanagia na marima marĩa mothe menjetwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo gĩkĩ gĩa gũtongoria nĩ kĩrĩtũmaga ũkarĩa na ũkanyua na ũkahũna na ũkagĩa na thayũ na ũkagĩa na gĩkeno. Ũguo ũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, na ũrĩithio nĩ kiugo kĩa Ngai, na ũmenyererwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Naguo wĩhokeku wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrogũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Ũgĩe na ũtukũ mwega, na ũgĩe na thayũ wa Ngai, na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Tuonane mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ thaa 1:30 nginya thaa 3 mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na rũciũ rũcinĩ thaa 9 cia rũcinĩ, kuma thaa 9 cia rũcinĩ nginya thinacara, nĩguo tũkanyitanĩra na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Ndungata na ngombo ya wĩra Ngai Reverend Rachel Wangarĩ kana Rachel Wakuria, ũtungata-inĩ ũrĩa ehokeirwo nĩ Ngai, na tondũ nĩ Ngai umwĩtĩte na akamũthura na akamwamũra, nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũmũnyitagĩrĩra, nĩ mũmũthikagĩrĩria. Na oho Sunday nĩ akoragwo na kĩgongona kĩa hema ya gĩtũngano, na no tũmenyaga maũndũ marĩa me thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano, na twamamenya magatuĩka kĩguni ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa nawe, na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa nawe. Wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndatua matua mega na marumu ma gũkumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia na wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Ndeithia Mwathani hote gũtigana na waganu wa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Wega waku reke ũnjigane, kiugo gĩaku reke kĩndũngũrie. Ndahitha athuri na atumia na thakame ya Jesu Kristo, ona anake na airĩtu na ciana cia ngenge, aya matua mega na marumu ma gũkũrũmĩrĩra na gũkumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndametĩria Roho Mũtheru wa Ngai
amarute na amathomithie maundu maria mabati gukorwo magika na amarute uria mabati gukorwo magikara kiugo-ini kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Utugi na unene wa Ngai ukorwo uri hamwe na inyue, riri wa Ngai ukorwo uri iguru rianyu, na ni wega iri na utugi wa Jesu Kristo mwathani witu tohone twacokia ngatho. Wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye and good night. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra
cia kuhotana